kuga gutire bojo nange tondu kurakire kumu muno kinya andu magakaya yes na guciria mothe nä iguĩte makaya ma ndoke tondũ na kũrĩa gwĩtagwo arid na semi arid guciria ona rĩu nyeki ng'ombe ona ngorwo matũraga marĩ wĩra ũcio wa nomads wa gũthama rĩ matigũthiĩ kũraihu mekwamba kũrĩithia kwao tondũ guciria gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na green kĩhinda gĩkĩ na mbura gakiura ĩgetĩkĩra kuura kahinda karaihu ngwĩciria kwĩna matanya ma gũkorwo kwĩna irio cia kũrĩa na maũndũ marĩa maritũhagia bũrũri mũno nĩ andũ mangĩremwo nĩ kwĩhe irio koguo andũ mangĩoya bũthi wa irio mathĩna macio mangĩ ndigwĩciria nĩ mahũthahũthũ tondũ mũthuri ũcio ũkoragwo wa gatagatĩ angĩaga gũthĩa kũrĩ ũgwati mũnene mũno athiaga nyama cia nda ona mawĩra macio mangĩ kũrutĩka mena thĩna nĩguo sure. Asante sana na ndoke na ũngĩjĩtĩkĩria ngeithia andũ agwakwa kũrĩa gũtagwo Embakasi ya Rũgongo ndĩkĩmendithĩrie rũcinĩ rwega rwa Monday na ndĩkĩmere kiumia kĩambagĩrĩria na kiumia kĩbangagwo mũthenya ũcio wĩtagwo wa mũthenya wa mbere wĩtagwo wa Monday baga kiumia gĩaku wega na nĩgetha gĩgĩcoka gũgĩthira ndũgacoke kuorira na ndĩmwĩraga Nairobi tũtirĩ ũndũ ũngĩtwendaga gũkũ tũrĩaga mũhuko na nĩ ũndũ wa gũkorwo tũrĩaga mũhuko niĩ ndĩmũthaithaga mume nyũmba mũndũ atege karũĩ gake harĩa gũtega kana ũkwendia njũgũ karanga kana ũkwendia kĩ andũ a Nairobi no marĩgũra tondũ nĩ aingĩ no watinda mũciĩ ndũrĩ kanyamũ kangĩhota gũtuĩka atĩ nĩ ũrĩcoka ũrute kũu gĩtanda-inĩ ĩtĩkĩra kumagara o ũrĩa ũriumagara na tũtige kuga gũtirĩ mawĩra na tũtige kũrora we umagara ũthiĩ Gĩkomba thiĩ Marigiti thiĩ kũrĩa kũngĩ andũ marĩ taka karũĩ gaku harĩa andũ marĩ nĩ kũinũkana gĩa kũrĩa tondũ nĩ hotuta Nairobi tondũ tũtikĩhara ũtirĩ wa kũhanda no ũrĩa ũkĩrĩ na ha kũhanda ona Nairobi kũrũĩra kĩhande kanyamũ akorwo na handũ ha kũhanda no ũrĩa ũtarĩ gĩtĩkĩre mũhuko kwararamia tũmawĩra tũrĩa tũraruta na nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩhũrana na itũra ritũ rĩa Nairobi rĩa kũrĩa mũhuko tondũ gũkũ tũtirĩ kwendia twendagia ona gĩthũkũma kiumaga mbeca no rĩu ũmũthĩ nĩ atĩ no ũkore gĩkuno hau na gĩkũhe gĩkuno mbura nĩ kurĩte ũthiĩ ũgacaria mũtu wa kũrĩa asante sana thank you nĩ ũndũ andũ me thathaũre meyumĩrie umagara tu Ngai nĩ agũgũteithia nĩ ũkuona na wona wĩra ndũgagĩcagũre no ririkane maũndũ maya ma biacara nĩ ũrateithĩrĩrio mũno kũrĩa kwa Absa mena mũtaratara ũrĩa ũretwo wezesha biashara marenda gũkũhũthĩria maũndũ maku ma mĩrutĩre yaku ya biashara na ngĩũka nĩ gũtaria ndeto ĩyo wega mheshimiwa maũndũ nĩ maingĩ marĩa mekĩrĩ mbere itũ of course nĩ njũĩ mũgĩkoretwo mwĩrũtha mbunge mũracokeria mũthenya wa rũciũ no tũtirarũtha ithuĩ mũndũ wĩtagwo Tonyo wa Mbũgua no break ya ũkorwo tarĩ thĩinĩ wa kũrĩa chamber thĩinĩ no mawĩra makorwo maingĩ mũno ma kamĩtĩ mararutĩkaga ihinda rĩu rĩa tondũ nĩ hĩndĩ tũrekaga nyamũ ciĩtagwo budget estimate na ministry iria tũgĩkoragwo tũkĩ-oversight nĩ hĩndĩ irakorirwo igĩkorwo tũgĩcithikĩrĩria no gakakorwo atĩ ministry ĩngĩkorwo ĩna saga cia kinywo 20 kana 30 cindurane na ministry ta igĩrĩ no nĩ mũsururo wa gũthikĩrĩria saga cio ciothe nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie budget na nĩ wega atĩ kũringana na mũtaratara witũ budget tukirorita gũkorwo atĩ ũniguo mweri wa budget wa June harĩa tũrĩ rĩu igathomwo mweri 15 nĩkĩo ũrakĩona atĩ ona recession yakorirwo gĩũkĩra handũ hau nĩgetha andũ magĩe na mweke ũcio wa gũkorwo ona magĩkanya mũcitagwo public participation tondũ nĩ budget committee nĩ hetwo mandate nĩ watho gũkorwo atĩ nĩ yagĩrĩire gũthiũrũrũka Kenya mũcitagwo public participation nĩgetha ĩmenye kana gwĩ kĩndũ kĩariganĩire gwĩkĩrwo budget-inĩ gĩconsider gwĩkĩrwo ho budget itanahinga sure taru we mheshimiwa ingĩkũria kũrĩa gwaku Embakasi ya Rũgongo rĩ nĩ mũikarĩte thĩ na wananchi magakwĩra ũrĩa marenda maũndũ-inĩ maya megiĩ mũtaratara ũyũ wa watho wa mbere no ngorwo tũtikarĩte nao tũtigĩte mweke wa gũikara nao no nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ mũhingĩrĩrie tondũ akorwo nĩ nyamũ ĩtagwo finance bill ĩkoragwo publishĩtwo na ĩkoretwo public koguo mena o Mũkenya wothe ena ũhoti wa gũkorwo nĩ ekwĩrorera PCOR registration erorere ũrĩa ĩroiga
arora niki kira korwo gikimakenia na ne ha kirato kirathi gikihinyaga na nigetha tumenye ithuothe ati tugucoka twike atia no mutaratara ni wagirwo korwo ati ni utarwo thini wa public participation na tiga kuyo twaraga no ni hari committee ya itagwo committee ya finance committee yo niyo ikaga nyamu cio public participation tondu mutaratara uyu korwo utongoretio ni committee ya finance tondu mwaturaga ni marathikiriria ground iri mwathikiriria muno ground muheshimu hindi ya campaign ona ndaigwa mundu igane ndiraigire ground we ground irakwira ati maundu maya mege finance bill kuria gwaku ni ati kwi maundu maingi muno andu maretekania namo thini maria me thini wa finance bill na kurio gicunji kinini andu mararegana nakio niki ni maundu maria no hari andu maraigua mata mari no tu hani ni horo wigi housing na mubango wigi kwambatiria maguta no maundu macio mangi maingi andu ni marakorwo makihana ta megwitikania namo kugo macio mangi mothe nginya igoti gukorwo ni tugoka maundu maria mathiri ma mutaratara wa finance bill baadaye riu koguo we wathi kuria tondu ndaiguire mwero ati no muhaka muhitukie ati na mwaga kuhitukia ni mamurikitwo guo wa mbere ni ati ndungihura kura wihithite na ndugakihura kura ni undu wa gucurutishwo na no wega kumenya ati ndungira andu ati ni lazima gukihune kigo kiruto muno nitaguo murerirwo no ndungiuga niguo turerirwo wa mbere ni atiriri kuri ciugo cia president aroigire ni ngenda kuona ucio na kuona ati mahitia tondu no wega ukiona tondu ndukauge ati ng'ombe kahuro ta irathi munanda ugo gatonya wambo gutuko gwa ikara na jugi ati tukurekana turaregana na president na hatire handu tukinyete tukoyanira mathigi nake no ni ati finance bill yoka mundu ni akahota kugeria ku highlight uria we oi na niki egwiciria nikiagirirwo gukihana na niki egwiciria nikiagirirwo gwikwo amendment na it is not cut on soon utire kindu ki thini wa bill gitangi amendo yes tari uri hana muthenya wa muthiri we wathie bunge urayage mea mwena wakuga ni njega kana wa mbere ona ndina salvation ciakwa na ndina kuria na niguheana highlight ya kuga amendment no ciekwo ino neno kuga ati finance bill guithio gugu ni kuga uru kugo tutiguithia finance bill ukorwo gutari finance bill kugo ni kuga gutiage guko mwaka wa budget to budget hindi ciothe yapangwo kuria ikoragwo projectirwo projection ni toragwo ni finance bill ciere no nginya tora na gikowe na reservation mweshimu wana no wacoka wa meyukia ri reservation ciakwa na niguo wathothia na mbere igakorwo muthenya wa kuchidebate tondu bill ndio tukagio muthenya umwe ni guka ithikiririo andu ma highlight kuria mekwenda kwa med na igie na hinda ya amendment to ne bill terieki utini tiganu wa bill na iringi na amendments cigwithanirio na cihitũkanĩrio na ihĩtũkio finally nyamu itagwo finance bill nĩ kahĩtũka na twĩtĩkanie ũndũ ũmwe ona gakuya no ang'athie na akorwo ndagakorwo mwena wa ĩngĩkorwo ndĩna amenda ũrĩa arenda no ang'athie no majority gigakorwo ni kahitukia bill no igatuika watho agreed tondu majority ni makiugaga na nikio twi nawe turu haha thaa icio guturaria we reservations yaku ni iriku wiga reservation imwe andu maraiga ni horo wa maguta he reservation ingi wi nayo igi mutaratara wa watho ni ati mutaratara wa watho ni muraihu na highlights ya maundu mamwe na ngenda kuga ati muno makiria ni ati kuria uraigua ati nikuo gukiamburukite muno makiria tondu ngirora ri hari nyamu itagwo NHIF hari nyamu itagwo NSSF ndena kurora kuria bia cia andu ingikorwo riratino ithiaga na ni kuri kindu kiretwo housing na murigo wa mwisho witagwo maguta na igitwa kuga no njuge ndi na thina na NHIF na ndi na thina na NSSF tondu wa mbere NHIF ni bima na ni bima yaku na no ukorwo thina wa bima yo kana utigane nayo ukorwo na bima ingi yaku parallel to ti mandatory NSSF ni ati ti andu othe ma investaga na NSSF ni kuri andu maitaga akanju ma investaga na nyamu citagwo
citagwo citagwo ratif kana citagwo county marĩ nyamũ ciao cia rũhonge rũu rwa uzeni na njuge atĩ NSSF nĩ ona ũngĩnjũria wagĩrĩire kwenda andũ kuongerera kana nĩ wega gwĩciria kĩrĩa investaga as an individual no ngĩcũthĩrĩria angĩkorwo nĩ 200 investaga thutha wa gũkorwo nĩ wakinya benefits ciaku na nĩ ciakinya mũthenya waku wa kũinũka wa kũhinga wĩra 200 no maremwo nĩ gũgwĩkĩra kaũndũ kena kũrĩa karĩ kũringana na ũrĩa tũkoretwo gũkorwo tũtandĩte nyamũ ĩyo koguo iga atĩrĩrĩ ũngĩhota gũkorwo no investage 1,000 gatonye o mwaka harĩ kĩrĩa we ũthondekaga indo icio nĩ ciaku na itirĩ mũndũ ũngĩkainũka thome waguo koguo mahinda marĩa ũkabatara gũkorwo ka package kau ona niĩ ndinagio 45,000 o mweri na ona korwo no njĩrwo ndinie 60 ndingĩhũma tondũ icio nĩ indo ciakwa koguo nĩ no njuge NSSF ĩratuĩkire ona ndĩramũkĩrwo thibitarĩ private no ũguo mwacimwa no reke tuge gũtirĩ irĩma itangĩthondekeka tondũ tikuga tondũ ndĩramũkĩrwo thibitarĩ imwe ndĩngĩamũkĩrĩka accreditation nĩ igwĩkwo na gũthondekwo regulation cikũhota gũtũma yamũkĩrwo koguo tikuga atĩ nĩ kĩndũ kĩagĩrĩire gũkorwo atĩ tondũ nyamũ ĩno nĩ ya thirikari na hatirĩ na ĩngĩ njega makĩria tũngiuga atĩ ĩngĩhota ku accommodate andũ ithuothe no ĩno rĩ no ĩhote ku accommodate andũ ĩngĩkorwo atĩ no yamũkĩrio na kũrĩa kwĩna irĩma thĩinĩ wayo irĩma icio ikorwo igerie mũno gũtirimwo tondũ wa mbere kĩrĩa kĩgiragia service ikorwo andũ magĩciĩtĩkia nĩ service iria iprovidagwo wakoragwo nĩ NSSF kũrĩ hĩndĩ mũthuri akinya mĩaka yake na mbeca ciake yakorwo atĩ egũtinda akĩara raini na ndaraciona ũcio nĩ thĩna ũmwe koguo hatirĩ bata ũndinie mbeca na njoke rũguo mũthenya wakwa wa gũcera gũcihũthĩra ningĩ gwatuĩka kĩrĩma kwambata koguo twambe tũthondeke institution icio na ipurano atĩ nĩ ikũhota gwĩtwara atĩ ndoka da insert nyamũ ĩtagwo demand yakwa transaction hiyo to mũhaka thiĩ njĩrwo twa kitu kidogo nigetha fairo ciakwa cioneke kũrĩa irĩ very well put mheshimiwa tũrakĩbatie gũthondeka tũtanarenga andũ kana tũbatie kũrenga andũ rĩu tũcoke rĩu twamarenga gũtirĩ ũndũ ũtangĩruta wĩra gatonye macio mothe no matwarane tondũ system igĩkorwo itirakinyĩria ikĩro cia service nĩ atĩ ndũgĩthiĩ gũcaria raika ũgũcokia andũ arĩa mekuo mathiĩ course mathiĩ course arĩa mekũremwo nĩ kũruta wĩra kũringana na ũrĩa ũrenda mainũke ũrehe andũ arĩa mekũhota gũkinyanĩria ikĩro cia wĩra nĩgetha mawĩra matuĩke streamlined akorwo nĩ bima ta ĩno kũrĩa kwĩna kĩrĩma kĩarĩrĩrio gĩcirwo kũigananio na nĩgetha bima ĩmwe ĩkorwo ya provide services na ndũgakorwo wĩna kandi ya bima ĩno atĩ woimagara atĩ no ũkorwo atĩ nĩ ũkũrara na mũrimũ waku ũtarĩ mũthondeke nĩgetha ĩkorwo atĩ ikĩro iria yagĩrĩire gũkĩria na gũkinyĩria mũndũ services icio nĩ ironeka na itirakorwo na kĩrĩma nĩ ũraciona harĩa hothe wacibatara koguo maũndũ macio koguo NHIF nĩ ũra support NSSF nĩ ũra support gĩkĩro gĩa 6% kĩa mũcara nĩkĩ kĩngĩ ũra support haha ingĩtua kũrora ũhoro wĩgiĩ wa housing ndingĩmũbuta wĩra atĩ njuge completely atĩ tũtigake manyũmba no twake na ndeke njuge tondũ maũndũ marĩa makoretwo kuo ma housing hau kabere gatonye tũrakorire ngoro nĩ gũndũ gwĩtagwo Shauri Moyo andũ arĩa metagwo private sector nĩo mareyakagĩra wakora Barclays Bank ina housing yayo kuo wakora andũ metagwo Unga mena housing yao kũu wakora arĩa angĩ mena housing ciao kuo koguo tikuga housing nĩ hĩndĩ yambĩrĩria no model rĩ nĩyo ndĩrona nĩ cenjetie kiasi na ngeciria gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte meciria maya ma gũcenjia model moke nĩ atĩ waciria no ũngĩhota gũthondeka nake manyũmba maya raithi no mũndũ ũcio wĩtagwo partner oka rĩ ũkwĩrana atĩa na partner model ya partner oka no ĩkorirwo wamũhe gĩthaka agoka agaka mũgaiguithanĩria nyũmba ciake rĩ mwagayana ciake akendia ũrĩa kwenda koguo angorwo ciake nĩ kwendia arendagia ũrĩa kwenda rĩ no ngũciria kĩrĩa matanya marĩa ngwĩciragia gũkinyĩra no makaga gũkinyanĩra wega tondũ ndangĩhota gũciendia na low housing cost tondũ we nĩ baida arathondeka na arehete mbeca ciake acionjorithie in that case ngeciria model nĩkĩo ararema na ngeciria hihi rĩ mbeca ingĩguo in pool
mbeca icio irivovu gukorwo ati ni mbeca cigwaka igũkorwo ikĩhũthĩka 7 good years andũ no makorwo makiona maciaro kagurie waiga ta thirikari of course ogwo waiga project ino kana mũbango na mũtaratara ti mweru thirikari irariho mbere ya Uhuru Kenyatta irakaga atia tondu ndiretagia andu 3%. Na kĩrĩa gĩrĩtie nayo ĩkorwo yakĩte in speed nĩ tondũ ũrĩa nyũmba iria yakaga ti ĩra finance nĩ akorwo we nĩwe developer ena mbia ciaku na weka provide mũgũnda ĩgakũhe mũgũnda no system ĩyo nĩ kinyĩte handũ ĩkarema ona thaisi no developers no maraheo mĩgũnda mũno no ũngĩtua kũrora na mehererio magoti still. I have no problem with this no ndĩreũria atĩrĩrĩ model nĩgetha ĩrute wĩra na hiũhie hihi meciria ma ũkũria wa manyũmba tondũ space ĩrĩa tũrathire nayo na matanya ma nyũmba iria twendire gwaka hĩndĩ ya Uhuru ona tũtinakinyia kuota ya kĩrĩa hihi twendaga na hi model nĩka nikio rĩu mũrona mwĩtie aruti a wĩra 3%. Ndũĩ ona ndĩ mũruti wa wĩra Gatonye sure koguo ndũkaigua atĩ kĩrengwo arĩa angĩ ndikũrengwo ona nĩ ngũrengerwo ho no angĩkorwo mbia ici no irengwo na irute wĩra ũrĩa wagĩrĩire kũrutwo prudently na tuona resort cia manyũmba tondũ mũto wa mbere nĩ atĩ Gatonye ndũ na tunywo mbia ciaku na thĩna ũrĩa ũngĩhota gũkorwo atĩ no ũigue atĩ wĩna thithi mũno makĩria nĩ harĩa mbeca ciaku kũrengwo as a levy tondũ ũrarengwo ta igoti ino nĩ levy na njuge warengwo mbeca ciaku ũgakorwo wa mbere ona wĩna mũnyaka tondu we taru wa ngoro mundu witagwo Kameme ne ukũrutira 3% na we urute 3% koguo we ugakorwo na mujengo wa 6% na miaka mũgwanja ya thirari mbia icio tondu we Gatonye akorwo we na bata na nyumba Kameme ndikawithirwo tondu we niwe yarihire ugie nyumba koguo we nyumba kwambĩrĩria kũrĩha matigari macio mekorwo matigarĩte na kĩrĩa kĩna bata nĩ kũmenya nyumba yaku nĩ 1.2 million koguo up to 7 years ũrĩcĩte mbeca icio gĩkĩ nĩkĩ ũtigĩtie nĩgetha ũhote kũrĩkia kũrĩha nyumba yaku na no we base na mĩaka ĩrĩa ũkũhota weka Gatonye akorwo we nĩ ũkũhota to mũhaka ũthiĩ mĩaka 20 kana 30. Okay waiga tigoti nĩ levy ino nĩ levy tigoti tondu mbeca cia after 7 years nĩ mbeca cia tigoti. Why is it mandatory? No mandatory nĩ kuonania nĩ kuga atĩrĩrĩ mwajira no muhaka muheshimiwa na mutinahe option munacoka nditikire igoti niki no igoti rĩrĩa rĩragwo nĩ igoti reke ngure Gatonye taxi ndĩcokanagĩrio tax nĩ ĩthiaga biũ ĩgathiĩ gwĩka maũndũ mangĩ no levy rĩ ndĩrekuona nĩ levy tondũ ĩna duration of time window ya 7 years wĩna option ya mbeca ciaku ciothe ũcokerio no koguo na njĩra nguhĩ mũrangomba kĩa hinya wa mbere ndĩrenda kuga na njĩra nguhĩ atĩ kama Gatonye situation harĩa ĩrĩ ya gũtũma jump fast ũkĩre jamano ĩtagwo housing ĩthiĩ na mbere ĩngĩrema gũthiĩ na njĩra ĩno rĩ no ĩtiganĩrwo nayo. Okay, cool. Kĩoneki kĩu gĩgĩkue so nĩ gũtiga mũranjĩtia kĩa hinya twambe twĩtĩkanĩrie ũguo ũteithĩrĩrie njiri kwarairio ko aya fine sawa mbeca iria waneana cigũthiĩ thĩinĩ wa kĩgĩna gĩkĩ wagĩgĩta fund ĩno cikare mĩaka 7 cia employer ndũgũciruta thutha wa mĩaka 7 ũkaruta thutha wa mĩaka 14 tondũ cio nĩ after another 7 years. Tamba ũndarĩrie nĩ andũ othe mararuta kĩgĩna gĩkĩ me qualified gũkanathiĩ kuona nyũmba cia raithi? Mũtũ wa mbere reke njuge atĩrĩrĩ akorwo nĩ aruti a wĩra rĩ gũtirĩ kũndũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya 47 counties gũtarakwo manyũmba. Sure. 47 counties na gũtirĩ kũndũ gwĩcira kwĩ gavana ũtaherĩtie mũgũnda wa gwaka nyũmba koguo reke na andũ arĩa metagwo andĩkwo mawĩra rĩ mastagarĩte as that atĩa Gondari Nairobi akĩrĩ Gĩthumo na Gondari Gĩthumo Kiambu na Gondari Kiambu akĩrĩ Murang'a. Sure. Koguo wa contribute mbeca ici rĩ ti automatic atĩ wĩna nyũmba no ona tikuga ti automatic atĩ ndũrĩ nyũmba tondu nyũmba no cigĩkorirwo ciakĩtwo nini gũkĩra demand gũkĩra mbeca iria mũkĩrogotete cia no nyũmba mũgĩkorwo nĩ mwakĩte nyũmba ona igakĩra iria andũ marĩhĩte rĩ gũtirĩ mũndũ thana reke njũrie kĩrĩa wega mheshimiwa ti andũ othe mararuta mbeca mũtaratara-inĩ ũyũ me qualified gũkorwo makĩamũkĩra nyũmba ici cia raithi. Aca gũtirĩ othe nĩ qualified kwamũkĩra nyũmba tondu mũbango akĩrĩ andũ arĩa gĩkĩro gĩa thĩ. No wa mbere reke njuge atĩrĩrĩ Gatonye ingĩkorwo
ni above that level na ndirarengwo mbia njugere njugete atiriri nyumba no da ndina wira wayo no igwa nyumba yakwa ni yagire gukorwo no heo ni mutikiria after 7 years I can transfer bia ugute mbeca ciaku no ndute bia na no I can also transfer that fund kuri mundu ungi no I can transfer from myself to a family or anybody else. Okay. Kwa at the end of the day tomo akakoro ni direct beneficiary. Ikigwa ne pesa ciakwa gwenda njokerio bia ciakwa. Na no ho igatiriri tithu the qualified. Kwa ure tayo na nyumba yo ri. Niwe wahe omweke wa gucoka. Kwa ti andu othe qualified ona gutwika andu othe ni marute no ti andu othe qualified. That's number 1. Na kwa guteithĩrĩria njiri kwara irio ko. Nigetha ure we na indo ega ri no tari ri. Manyitanĩrĩre. Mundu na ngiri thate vai mwandĩkwo wa thirikari ta mwarimu ri wa mwalimu wa primary arehagwo ngiri 21 niguo ucio turamutare na indo na kiciringi 300 ri no ikorwo ti mbeca cia kumutuma atuike mundu wa kutuka ukorwo ningi ni mwaca muno tondu ngoro ri aikorwo ni bracket iri nene muno ya mundu na mushara ni ngiri na matano ri ndatara mundu ucio withi muno nake ri ungikuruka ari kwa magana-ini matatu sawa koguo twitikaniririe ti andu othe ati mararuta ni undu mena indo amwe onao kwanja rikio mararuta anyway mundu uyu ngikenda gucokerio mbeca ciake ri agacokio na interest igana atia uyu kenda kuruta interest mathabu macio thaici ndingihota gwikithia no magire gukorwo makimenyeka koguo na njira nguhe mwecimu uratwira nginyagia thaici uguo ona inywe MPs mutioi interest igakorwo mbeca bere na regulation icio thutha wa bill kuhituka ni gathondeko ni guthondeko nigetha tumenye akorwo ni returns ri return exactly ri tondu ni ona mbeca guciara gwacio ri no ciere wega makiria kana iciare guciara wega makiria mwecimu koguo no ikorwo ati igukorwo cut off niho hena thina mwecimu muoya mbia ciakwa mwae kombera kia hinya na thaici ugo muranjira mutiwe mukanjokeria na rate hana atia no tugucokeria ci njega na bururi ungikura bururi ungikura wega rucio iyo ni so hypothetical mwecimu mutinjira muranjokeria na kigina kigana atia nigetha ngi investigate I have no problem personally no there's a certain percent what percentage but let me not provoke that percent in guesswork no gucokeria wega da ukanya mwineo mwecimu umanete gutwika ine percentage ni igana no but I can tell you ni cio regulation ni ndakura thutha wa bill kuhituka ri no nginya cigekirwo nigetha kumenyeke ati cigekirwo mbere ya kureka kana thutha kureka no tondu tware kuma July anyway sawa ni tutue andu ni makineo nyumba aria magako I mean thirikari developers ni maka nyumba ni mahetwo migunda ni maka nyumba thirikari ne yaneo nyumba yari ha developers makarihwo meherere thirikari yo nyumba ici nigetha yenderia andu aria maracibatara thirikari gikaremwo andu mangikaga kuyumiria magure nyumba ici thirikari gekatia mutu wa mbere tumwaka nyumba ici ciendio tondu muno emuti ya guciendia ni ya we within wa this house fund we wambe tukimwene nyumba koguo tigani aria magatuika riu matiri na wira wacio na nyumba ciarikia kuonera makoi tigare riu icio ingitigara icio nicio ngiho priority ya gukorwo ati no cikio mwecimu ndirakuhe ciugo iria iraririo ni PS wa housing etagwo hingaro igire nyumba ni kwariukiririo thirikari na aracoka aratwira nyumba ungikoya utanoya nyumba ukorwo ni wigirire 10% mbeca icio ngi oguo wauga urihage kahora na nyumba ungikaremwo ni kuriha bia ciaku ni kurira ikorira ndiuka ndio gwita PS akiuga uguo mwecimu no icio ni regulation ndio yakora kamanda ni ciakinya phone icio ciagire korwo ni mundu ucio ngita wira wa mundu wa hingani ni muliku na wira ura mutigaru ucio tigarite wari so nyumba mundu oya ale mokore no kuigatwa kaigatu reke tuge no kinya kuroro ukorwo kwena mundu ono kaigatwa wari mundu kuri hari ndũgĩkĩingatwo na mbeca ciaku ciage kuma thutha no kirwo no ari mundu kuri ha no getha mundu ungihota guthii na mbere gwika atia undertake tondu na roni rwa bengi umuthi ungire mundu kuri ha kama mundu gitoga tonye mbere nene heagwo window ya mundu ungikora rundu rwaku athi na mbere kururiha
ako utanakinya hinde ya gukorwo ni kuhurirwo ngengere gatonye ugo tigo turerwo ni no but actually I can tell you in regulation no mwaka gwikirwo stopgats icio tondu gutire hindu ngitikira gutuika ati ningi no warekereria andu makahurwo ngengere mundu ni nuka akinuka uguo atia na indo ciake ri cietuka stopgats indo ciake niki ondo ne akikorwo ati ni aremererwo ni guthii na mbere na kuriha na ni akinyite stage ino ya kuriha ni koguo ri ni arakorwo vai abecokerio indo ciake iria kirutite nigetha kuma hau ri koguo hau ni handu hagire kurorwo na njira nguhĩ nĩguo rauga so nĩ handũ hangĩ nĩ handũ hangĩ andũ maretio mbeca hatarĩ na ũtheri nĩ hagire kurorwo agreed hagire kurorwo yes maũndũ maya tiguo mangĩrambire kurorwo mbere ya andũ kwĩrwo marengwo mbeca mwecimu mbere nene tũrarenga andũ mbeca o just no this a finance bill na ndigutira ikurekanio nayo na yarĩrĩrio na hĩtũke nĩgetha tũra na budget na ngakwĩra atĩrĩrĩ there is a room now for regulation ya bill ĩyo regulation icio nĩcio cigũkĩrwo kĩrĩu gĩothe ũrenda tũnorie atĩrĩrĩ mwecimwa ihenya rĩkĩrĩ rĩa kĩ rĩa kũrenga andũ mbeca matataũkĩtwo tondũ ona ndakũria he tũndũ tũmwe ũroiga he kũndũ kwĩna gaps kaita gĩthondekwo kahora mũtaratara ũthondekwo kahora andũ mataũkwo nĩgetha andũ metĩkĩre kũrĩa handũ ha gũtinia andũ mũcokeru mwĩciragie mwĩna mbeca cia andũ ũrĩa mũgwĩka nacio mũtũ wa mbere reke njuge ndĩrakwĩra nayo akorwo nĩ finance bill nĩrĩ timeline na ndakwĩra ndĩngĩtigana na no mwaka yũke thĩinĩ wa finance bill ya mwaka ũyũ ndĩngĩhĩtũkana tũngĩragĩũkire next year no ĩdivairwo ikihere thĩinĩ wa mwaka ũyũ aikorwo no mwaka nitĩgrity tuĩkĩte no mwaka ciambĩrĩrwo na ikorektwo okay sawa reke twambe tũtithie mũheci so ona kwĩna mageca macio mothe no ũrame support mageca macio tondũ nawe nĩ ũraiga ĩna mageca kĩrĩa ndĩrakwĩra no kĩmwe ndwagĩrĩire gũkorwo ũkĩhaũka gĩtũmi nĩ kĩ ndĩrauka tondũ tũbeca twaku tũrarengwo gĩtũmi nĩ kĩ ona niĩ ndĩna mbia ciakwa ngũrengwo na itingĩthire ruo-inĩ koguo o ũrĩa ngwenda ciakwa itigaikio rũhuo-inĩ rĩ harĩa ngũkorwo ngĩitetera rĩ cia mũndũ gĩtoka tonya noho twĩhoke no obviously gũtirĩ hĩndĩ tũrĩtĩkĩra kwage gũkorwo kwĩna njĩra cia entry point na exit point na ĩguo ndoria what's the rush ihenya rĩkĩrĩ rĩake rush nĩ ya kwambĩrĩria tondũ wa mbere gũthiĩ nĩ gũthiĩ na mwaka wa gũtika wĩ mũgima rĩ capture mahinda matinagweterera haya no tũrathiĩ na mbere mĩtambo-inĩ ya Kameme FM na ndagweta ũhoro wa Osho Chemicals ĩno nĩ kambuni ĩthondekaga ndawa cia kũhũrana na mũrimũ cia kũhũrana na tũtambi na tũrũgi tũnyamũ tũrĩa tuothe tũkũgia we wĩ mũgũnda-inĩ mũrĩmi password 5.7 WDG ĩno nĩ ndawa ya kũhũrana na thrips spider mites bollworms na ingĩ ici nĩ iria igũmagĩra nyanya mĩciri na mboco oho ndawa ĩno nĩ ĩhũranaga na kĩgunyũ kĩũru gĩtagwo diamond black moth kĩrĩa kĩgũmagĩra kabici gĩtagwo gũtondwo na gĩkoragwo gĩkĩhana kĩirũ na arĩa makoragwo makĩruta wĩra wa kũhanda roses nĩ makoragwo magĩteithĩka tondũ spider mites na tũgunyũ tũngĩ twĩho tũgũmagĩra roses ndawa ĩno nĩ tũhukagia biũ koguo ĩno nĩ ndawa ĩna hinya wa kũnina tũtambi twahutania na ndawa kana hĩndĩ ĩrĩa twarĩa mũmera wĩna ndawa ĩno wathiĩ nduka-inĩ ĩtia ndawa ĩtagwo password 5.7 WDG kuma gwa kambuni ĩno ya Osho Chemicals na thaa icio nĩ thaa tũgatiga ndagĩka 11 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Thika Institute of Business Studies neo TIBS arĩa mathomithagia kothi ngũrani cia diploma na certificate ta catering, ICT, secretarial, community development, electrical, plumbing, motor vehicle, CPA, business management, journalism, purchasing and supplies, human resource, cosmetology, fashion and design, driving na ingĩ nyingĩ. Ũkawĩyandĩkithia na nĩ ũgũthomithio computer, marketing, French na German classes hatarĩ marĩhi. Mena hostels cia anake na airĩtu na nĩ mateithagĩrĩria arutwo gwetha wĩra na attachments. Macerere campus ciao Thika Superhighway kana Town Campus, New Jogoo House, 4th floor, Thika. Email nĩ info@tips.ac.ke. Thimũ nĩ 0715 067272. Thika Institute of Business Studies, a highway to future success. Aya, ole ngĩũririkane bengi ya Absa nĩ ĩrakũrũmbũiya we mũhũri wa biacara mena mũtaratara ũrĩa maroiga nĩ wa kuwezesha biacara mũtaratara wa gũkũhotithia na kũhũthia maũndũ maku ma biacara ũndũ ũmwe mareka nĩ gũtigĩrĩra atĩ ona ũtarĩ wabici ona ũtarĩ bengi maũndũ maku ma biacara matikũrũgama koguo no ũrĩhe bills